Irathi ta ici cia ndoro itari na dirisha mirango na kungi ona itari na mabati nicio arutwo kuma gicigo gia Tharaka County ni ya Tharaka Nithi makoretwo makiroka kunyotora nyota wao wa githomo. Ni uhoro ukoretwo ukimenererio na njira nene ni ikaria mwena ucio amu kuringana na aciari arutwo ingi makoretwo magiteta ni kurio ni thuya na ndutu irathi-ini ici iria nyingi itari thiminde kana kugitwo. Mtoto anaangalia ile masimu yametoboka kwa ukuta. Afuatane na mambo ya mwalimu na akisikia wale wengine wakipiga nduru huku nje mafikira yake hayako kwa darasa. Sasa hii mwalimu kwa darasa vumbi iko mpaka kwa magoti. Hata yenyewe ukikutana na yeye akienda nyumbani unafikiri huyu si mwalimu. Thutha wa mateta macio ma aciari na arimũ, rĩu minista wa gĩthomo Julius Migos ni acerete kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kũrĩa eranĩire atĩ thirikari nĩ kũgacĩrithia irathi ciothe ithũkangĩte. What we are doing, we are analyzing the most needy schools, including those ones. I think there are about 42 from Tharaka Nithi that we've received, and we'll work around ensuring that we improve them sufficiently in the next few years so that they are done. There are a number of schools in that state, in Tharaka Nithi, in Tana River, in many other places, Turkana, and we are working, as I said, even with our partners to ensure that we support each other in that space so that we can provide those classrooms and improve them. Kuringana na Migos, thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ya kũgacĩrithia irathi ciothe iria ithũkangĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ongereire atĩ irathi nyingĩ ithũkangĩte nĩ ũndũ wa itua rĩa gũteanĩria bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 2025. What happened is the last few years, the infrastructure development from the ministry was not sufficient, and last year and the other year there wasn't a component of infrastructure development figures because of the issues relating to the finance bill, and you're aware of that. But this year we've gotten 1.3 billion to do infrastructure. Igũrũ rĩa thĩna ũyũ wa gũthũkanga kwa irathi, kũrerĩkana thĩna wa maĩ nĩ ũngĩũgũmĩire thukuru nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Tharaka, arutwo magĩbatara kuoha thabarĩ ndaya gatagatĩ-inĩ ka mathomo mao nĩguo gũthiĩ gũtaha maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.